Asante sana, etagwo Andy Githuka, rwĩmbo rwĩtagwo Gakunyotera. Ĩ ndahe mũndũ ũrandirikanagia ĩndĩ ĩmwe mũhunjia ĩrota, mũhunjia ũcio etagwo Ũrĩkũ? Ũyũ wahunjĩtie mathiko-inĩ ma Kamaru. Bishop The Bishop who, what is his name, that one? Ĩ, Ng'ang'a. Yes. Etagwo Ng'ang'a. There is an Ĩ, nĩ Ng'ang'a, etagwo Ng'ang'a. Etagwo Ng'ang'a. Ĩ. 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 Ũcio hĩndĩ ĩyo ahunjĩtie hĩndĩ ya mathiko ma Kamaru, wamũririkana? Yes. Akĩaria ũhoro wa ũrĩa ikenero rĩhana. Na he mũndũ ũrandirikania, aranjĩra nĩ arona tarĩ guo. Tondũ akire kamathabu make na harĩa thĩ rĩu ĩkinyĩte rĩ, arona nĩ andũ anini mũno makaingĩra. Watakuwa wachache sana. Tondũ rĩu arora mĩikarĩre ya andũ, mĩthiĩre na mĩgendere, nĩ atĩ guoya na wĩtigĩri wa Ngai nĩ ũthiĩte na mbere wĩkĩte atĩa? Ũthiũnyi ũcio ũthirĩte. Ĩ, and nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kana the saying that the fear of the Lord is the beginning of the wisdom of wisdom. Na ũmenye is not a saying, by the way. Nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkuo rĩu kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo. Thĩ ndũkuona? Yes. Na rĩu andũ nĩ mathiĩte na mbere mategwĩka atĩa? Matagwĩtigĩra Ngai. Mategwĩtigĩra Ngai. Rĩu andũ nĩ mahĩmbĩirie thĩ na makamĩnyita ũrĩa na makamĩnyita na makamĩgwatĩra ũrĩa mangĩka atĩa? Mangĩenda. Mangĩenda. Rĩu hagakorwo atĩ kũ include Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, it is becoming now Optional. Yes. And also a huge task. Na nĩkĩo ũrakĩona rĩu kũndũ kũingĩ ũhoro wa Ngai ũthiĩte rĩu ũcenjetie mawatho make, na wĩhia, by the way, ĩgatuĩka tarĩ ĩtagwo freedom of choice. Yani to choose to sin and not to sin is just freedom. And you can live the way you wish, the way you want. Rĩu etagwo Harrison. Ĩ, Harrison Ng'ang'a. Ethona nĩ ndĩrakũra rĩtwa rĩu nĩ hĩndĩ rĩoka. CFF wa CFF, Bishop Harrison Ng'ang'a. Rĩrĩ rĩtwa rĩu. Ndũndĩngie kanyamũ ko nĩ gathiũrũrũka mũno. Nĩgathiũrũrũka. Kahana IFMIS mũico-inĩ wa mwaka, IFMIS. Kĩhinga mwaka. Kĩhinga mwaka wa thirikari gathiũrũrũka ta IFMIS. Rwanyita? Ĩ. Tondũ andũ rĩu nĩ megwatĩire thĩ. Na nikio wonaga Bibilia is very, the Bible is very categorical and people are not interested, by the way, by God. Andũ me na bata na Ngai ũrĩa ũreka na ũrĩa ũrahingia. Ũcio wa gweterera na ũcio wa kũmera aca, matirĩ na bata nake. Aca. They are not interested. Na nikio wonaga atĩ ũngĩra mũndũ eterere nĩ kũrĩagĩra. Ũhoro ũcio nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Mũno mũno makĩria, tondũ nao ũhoro wa gwĩka mehia na gũikara ũrĩa mũndũ ekwenda rĩu ĩyo nĩ ĩtagwo, rĩu nĩ ĩtuĩkĩte rĩu nĩyo freedom. Nĩ freedom. And it is being labeled that it is freedom, na nĩkĩo maũndũ marekwo na marĩkia gwĩkwo nĩ ũkuona kana andũ magĩka maũndũ na gũcagũra maũndũ, maracagũra maũndũ na andũ angĩ rĩu makamekĩra hinya. Acio marĩkĩtie gũcagũra makamekĩra hinya because they are no longer in God's world, me thĩinĩ wa thĩ yao. Na maũndũ marathiĩ macenjetie, maũndũ maragũthiĩ na macenjetie, by the way. Ĩ, megũthiĩ macenjetie, no menye maũndũ ma makorwo me mũtambanĩrio, nĩguo makorwo me mũtambanĩrio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa especially twa acceptire thĩinĩ wa kĩgongona mehia na thahu na tũkĩmetĩkĩra na tũgĩtĩkĩra andũ amwe ũtamenyaga kana nĩ a mũrengo ũrĩkũ me rĩu kanitha-inĩ, nĩkuo marĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tarĩu twarie ũhoro wa mabiũ rĩ, when God has categorically said this is wrong, we ũngĩtuĩka atĩ we nĩwe ũgũcenjia uge it is right? Ĩ, wĩ mũndũ wa thĩna, ũngĩcoka uge atĩ it is right? Atĩ nĩ tondũ hihi wĩna karaka na we wĩna ũigĩrĩki wa kuga atĩ niĩ nĩ ndeithagia andũ aya. Ndũĩ, na nĩkĩo ngwĩraga gũtirĩ ũndũ mwega ta gwĩthomera maandĩko. Mũndũ akaikaraga agĩthomagĩra, tondũ ũgũtũra ũhĩngĩcagwo na ũgũtũra, by the way, wĩ mũndũ wĩ nduma-inĩ. Na rĩrĩa Kristo agacoka rĩ, nĩ agakwĩra akwĩre atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga kĩ? Ũmenyo. Ũmenyo. But ũmenyo wĩho because the manual to live is there. Wĩthomere, wĩthomere kĩrĩkanĩro na ruga ĩrĩa ũngĩka atĩa? Ũngĩnyita. Ũngĩhota kũnyita, tondũ maũndũ marathiĩ macenjetie. Makanitha-inĩ maitũ maũndũ marathiĩ macenjetie. Mũndũ wetagwo Eri na ciana ciake rĩ, Eli Ĩĩ. ũrĩa wa kĩrĩkanĩro Ĩĩ. arĩ na ciana atakanagia na arĩ mũhunjia na arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ĩĩ. Eli na ciana ciake ciarĩ athĩnjĩri Ngai. Ĩĩ. Nwanyita ciana ciake ihĩ icio ciake cierĩ ciarĩ o athĩnjĩri Ngai. Ĩĩ. Nĩgetha nguonie maũndũ maya ti hĩndĩ meka atĩrĩ mambĩrĩria rĩ, Aisiraeli mahinda ma tene rĩ, nĩ marĩ na ũhoro ũcio wa kũruta magongona mathĩnjo na maũndũ marĩa mangĩ. Ciana cia Eli rĩ, ihĩ icio ciake rĩ, nĩ harĩ nĩo mokaga nĩgetha mateithĩrĩrie aruti a magongona kũruta kĩ? Magongona. Magongona maya. Na ithe nĩ aiguaga, akaigua ũrĩa mareka na agaki Agakira. Ndamakũmaga kana kũmakania. Ĩĩ, akĩigua nĩ magongona marĩa mararuta. Nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, ciana icio ciĩkaga ũguo ĩ, nĩ andũ meyendete mũno. Thĩinĩ wa nyama iria ciarutagwo magongona rĩ, nĩ hakĩrĩ nyama iria ciarutagĩrwo Ngai. Nĩwanyita? Nĩ matũmanaga na mũcobe. Nĩwanyita? Wa gũtheca. Rĩu nĩ mathecaga nyama ĩrĩa ĩngĩarutĩrwo Ngai, na nĩ mũthoni ũgũkĩte kũruta igongona kana nĩ caimo, nyama ĩrĩa koguo kũrutĩrwo Ngai, mageka atĩa? Makarĩa. Magacoka magetia mbaũ na kahiũ na biribiri. Guoko na mũkua tũhũ. Nĩngũgwethera rũciũ, ndirikanie ngwethere hau. Na mbaru ũrore tũrĩa tũrĩ wega. Ibuku rĩrĩa Samueli. Iria tu atĩ ciĩkane cia igongona. Ma nĩ cia igongona. Ĩĩ, magatũmana cirehwo. Nĩ matũmanaga nyama icio ciĩ harĩa igĩtherũka igathecwo. Nĩguo nĩ nyama ya kũrutĩra Ngai. Igathecwo. Marĩ na mbaũ na kahiũ na biribiri na kĩrĩa na gacumbĩ. Na gacumbĩ. Wanyita? Ĩĩ. Mageka atĩa? Magoka makarĩa. Makarĩa. Atumia arĩa mokaga kũruta magongona rĩ, tondũ nĩ mokaga rĩ, nĩ gwakoragwo na fununu, na ti fununu nĩ ũndũ oĩ na mũthuri ũcio nĩ amenyaga atĩ athuri acio kana anake acio akerĩ nĩ mameraga atĩrĩrĩ, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtigaikare rĩ, na mahoya maku matigaikare rĩ, nĩ ahunjia arĩa ũiguaga ona thikũ ici no gũkĩrĩ. Tweragwo atĩ agũtindĩka maguta. Ti hĩndĩ wana ũcio wambĩrĩria. O ciana cia Eli. Ciana cia Eli ũcio ũyũ, ĩyo nĩyo yarĩ kĩrĩa yao. Arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Style yao yarĩ style yao ya kũmera we nĩgetha mahoya maku matigaikare rĩ, nĩ tũcemanie harĩa thutha wa kĩ? Wa hema. Wa hema. Nĩgetha igongona rĩaku rĩtigeke atĩa? Rĩtigaikare. Rĩtigaikare, na ũrĩa woka kũhoya na ũrĩa woka na igongona rĩrĩa woka kũruta rĩkinye na ihenya, tũcemanie thutha wa kĩ? Wa hema. Na maũndũ maya mothe Eli nĩ ekaga atĩa? Nĩ aigua, nĩ amenyaga. Nĩ amenyaga. You see, nĩ matwarithĩtie maũndũ ma gũcorrupt andũ nginya agakahana atĩ tarĩ ũndũ ũratuĩka accepted na andũ magaikara. Ona makinyĩria Eli ũhoro ũcio rĩ, he never did anything. Na nĩkĩo Ngai nake amatuĩrĩire itua rĩa na ihenya mũno na akĩnina na akĩ sure atĩ nyũmba ya Eli ndĩnacoka ũrabi-inĩ rĩngĩ. In fact, it is there written atĩ tondũ nĩ mamũrakaririe nginya arĩa matarĩ thĩinĩ wa maũndũ macio, God had to make sure arĩa marĩ lineage-inĩ ya Eli othe nĩ eka atĩa? Nĩ amanina. Nĩ amanina. Eli aikarĩte thĩ, ciana ciake akĩigua nĩ cieka atĩa, nĩ ciakuĩra mbara-inĩ. Nake arĩ gĩtĩ-inĩ hau ũguo, ahahũkire nginya akĩgwa na gĩtĩ, agĩka atĩa? Agĩkua. Agĩkua. Tondũ Ngai ndehĩngĩcaga. And let me tell you atĩ kũremera Ngai na gũikara ta ũrĩa Ngai atendete, ũcio ti ũndũ wa kũhahũra Ngai. Aca. Aca, augaga atĩrĩ, ona mũngĩrega kũmũinĩra, no agarũre mahiga meke atĩa? Mamũinĩre. Mamũinĩre. Ona kũrĩa nĩ ta kũĩkaine wega, tondũ hĩndĩ ya cira nĩ ta kũmenyekanĩte, nĩ ta gũkoragwo kũĩkaine, andũ matigakorwo marĩ aingĩ. Tondũ ũngĩrora kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ, ng'ondu na mbũri rĩ, ĩ ng'ondu na mbũri, ndũĩ nĩ hinya mũno gũkora ng'ondu ĩciarĩte mahatha. Ti ng'ondu nyingĩ iciaraga mahatha, no mbũri nyingĩ nĩ iciaraga kĩ? Mahatha. Mahatha. Na igũrũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, nyamũ arĩa magakorwo me mwena wa right rĩ, acio magetwo ng'ondu. Arĩa magakorwo me mwena wa left rĩ, nĩ mbũri ici ciaraga mahatha every other time. Na nĩ hinya mũno ũkona mbũri kana ng'ondu ĩkĩriaria taũni. Ĩtwarie ũhoro wa ma. Ta rĩu ũngĩthiĩ nginya Juja Farm ona Gacororo na kũrĩa kũngĩ, nĩ hinya wone mbũri ĩtarĩ na ng'ondu ĩtarĩ na mũrĩithi. Ĩ mbũri. Ona ũrigagwo nginya ta rĩu potable ũngĩthiĩ ũrigagwo nĩ ciama icio. Na wona ihumbĩrĩte njaga icio yayo, ihumbĩraga nginya njaga. Nĩ nyamũ naturally, nĩ nyamũ njaganu. Nĩ agakorwo mwena wa left. Mwena wa left nĩ straight. Kwa mũndũ wa mũcengi. Icua-inĩ. Icua-inĩ. Na nĩ igakorwo ciĩ nyingĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ ikoragwo irio nyingĩ. Yes. Na itirutaga magongona. Wanyita? Itirĩ magongona. Aca. Aca. Na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge. Nĩgetha rĩrĩ ndũgaturanĩrwo mwena-inĩ wa kĩ? Wa mbũri. Wa mbũri. Tondũ gũturanĩrwo mwena-inĩ wa mbũri nĩ very nĩ very easy. Yes. Nĩ very very easy. Gũturanĩrwo mwena wa mbũri. No rĩu arĩa tũreranĩa na nĩ andũ makĩmĩkĩte choices. Yes. Tũrenda mbũri. Marenda mbũri tondũ nĩ wakĩona ona mwĩhumbĩre yao ndĩhana ya mbũri. Njaga. Matithiĩte tiguo marathiĩ mana. Ta rĩu Zimmerman kuma kũrĩa rũgongo kwĩna irabu ciĩtagwo airport. Yes. Itangĩingĩrwo nĩ rika rĩaku. Ndũngĩtonya. Aca. No ngorwo nyina wa Ngarĩ nĩ orĩte. Ona angĩkorwo ũrĩte ndingĩtonya. Nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, ndarĩ kuo. Ngeke atĩa? Auga, ndarĩ kuo. Ndonye. Ngone kwa ngoma gũgakorwo kũhana atĩa. I'm telling you. Maũndũ marathiĩ macenjetie. Asante sana. No Nairobi, Nairobi ndũĩ, Nairobi nĩ kĩawara. Wae. Nairobi nĩ kĩawara mũthuri. Maũndũ mangĩ ona tarĩu kamanda yaugaga hau rĩ. No ndĩronire mũndũ ũngĩ, mũndũ ũngĩ akiuga kaũndũ ka very interesting by the way. Yes. Na korwo nĩ mani Nairobi nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Na he gave a very interesting narration. Yes. Ya ũrĩa he was conned. Tondũ kũu nĩ gũkonwo. Kũu nĩ gũkonwo kũrĩa gwĩtagwo gũkonwo. Njamba ĩkaima na gũkũ gĩcagi. Wanyita? Na gũkũ kĩ? Gĩcagi. Gĩcagi. Mwanake ũcio agoka na agatonya gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ti tene. Aingĩra Nairobi rĩ, na akona wĩra. Ageka atĩa? Akona wĩra. Akona wĩra. Agacoka agatuĩka atĩrĩrĩ, ona wĩra tondũ ndakĩhotete kwĩrũgamia rĩ. Agĩciria ena his aunt wĩ gũkũ. Amũhost. For the time being. Na nĩ mũndũ we ũrakĩona rĩu nĩ andĩkwo kamũcara kega. Agĩciria for the time being reke nduĩke hosted no. Nĩ auntie. Nĩ auntie. Wanyita? Yes. Na akĩhũra na wĩra mweri wa mbere. Arĩ o kwa auntie yake. Gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ, agĩcemania na kairĩtu. Wana? Agĩcemania na kĩ? Na kairĩtu. Na kairĩtu. Atũngana na kairĩtu rĩ, na nĩ gakwao. Ta rĩu mũndũ akiume kaĩro, angĩkorwo nĩ wa harĩa ha Mũthoni. No anyita? Yes. Akĩra kairĩtu rĩu nĩ, na nĩ mũndũ nĩ amũĩ. Koguo nĩ andũ maramenyana. Maramenyanĩire na kũrĩa gĩcagi. Nĩ aramwĩra niĩ ndĩ wa kwang'ania nake Mũthoni agatuĩka nĩ aranyita kwang'ania nĩkũ. Akĩmwĩra rĩu niĩ ndĩ gũkũ. Na rĩu rĩ, niĩ nĩ ndokire na nĩ ndonire wĩra. Gũkũ nĩkuo nyandĩke? Nyandĩkĩtwo. Nyandĩkĩtwo. No rĩu niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo mũnene rĩ, nĩ gwa gũko? Nĩ gwa gũkoma. Nĩ gwa gũkoma. Tondũ rĩu rĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ ni host kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ. Na niĩ ndĩ wika ũguo na ndiũĩ kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ. Mũthoni mwega rĩ. Agĩkĩra kande atĩrĩrĩ. No ũgĩũke ĩ. Ũkomage hakwa hau gĩtĩ-inĩ. Nĩwanyita? Yes. Wĩba? Wĩbange. Wĩbange. Kana kĩmwĩra nĩ thengio. Yes. Na nĩ wega mũno. Mũno, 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 by the way, nĩ gwĩtĩkĩra kũni gwĩka atĩa? Kũni host. Kũni host. Nĩwanyita? Yes. Na kande agĩthiĩ, gĩkĩambĩrĩria gũikara, nĩ mũrimũ heani wa ũhoro. Agĩkĩambĩrĩria gũkomaga hau gĩtĩ-inĩ. Nĩwanyita? Wakamũira thikũ ikinyĩte, akĩheo mũcara agethe gwa kĩ? Gwa gũikara. Gwa gũikara. Rĩu nĩ auma gwa tatawe. Nĩ auma gwa tatawe. No ndanera mũirĩtu atĩ ndĩraikaraga gwa tata. Ndĩraikaraga gwa tata. Haya, mũico ũgĩkinya. Kande ĩkĩrĩhwo. Yarĩhwo rĩrĩa atĩ yarĩhirwo rĩ. Kĩndũ kĩa mbere yekire ũndũ mwega mũno rĩ. Agĩtũmĩra mũirĩtu ũyũ mbia. Ciaiganaine na rent. Akĩmwĩra nĩ ũndũ wa kũni host. Ihinda rĩu. Yes. Mbeca icio. Ĩyo nĩ rent. Yes. Nĩwanyita? Agĩcoka akĩmwĩra ona no nĩ ngũ. Nĩ ngũthama. Nĩ ngũka. Nĩgetha twĩke atĩa? Twarie na githĩ ndagĩkomaga hau gĩtĩ-inĩ. Agĩũka hĩndĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ. Okire akuĩte rĩu wega. Mũcinga. Era mũcinga na nyama guoko. Makũngũĩre kĩ? Kũhĩu, mũcara wa mbere. Makũngũĩre mũcara wa mbere. Ndekanda njũru. Ĩĩ, aca, ũcio athiĩte wega mũno. Na githĩ ndathiĩte kana nginya ndĩmũikĩtie rent. Athiĩte wega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũtukũ ũcio akĩapukirĩndwo. Ĩĩ. Kuma roommate. Akiuma kochi-inĩ. Ĩtuĩka apukirĩte. Agĩtĩkĩrio gũkoma gĩtanda-inĩ. Nĩkĩo ũraigua akĩrwo ũkũra ndũkũrara gũkũ gĩtanda gĩakwa nĩ. Ĩĩ. Na mũcinga na guoko. Ĩĩ. Kũhĩu. Ogĩte na mũcinga na guoko kũhĩu. Na nĩgũikĩtie cia renti. Ĩgũikĩtie Ona nĩ no cia renti. kũ-upgrade. Ũtukũ ũcio agĩtuĩka apukirĩte. Ndũngĩkoma gĩtĩ-inĩ ũkĩte na mũcinga na Ĩĩ, na guoko. Na guoko. Na nĩ ũrĩhire renti. Na nĩ ũrĩhire renti. Karũ gakĩrĩhĩra renti thĩ. Ĩĩ, ĩrĩ atĩa ona tiwe woririe. Ĩĩ. Yes. Mũirĩtu waigua ona tiwe woririe. Ĩĩ. I welcome to him. Yes. Wanyita. Ĩĩ. Akĩmwelcome. Ĩĩ. Rĩu nĩwamenya rĩu ũndũ ũcio kwambĩrĩria rĩu ndũngĩcenjia. Ĩĩ, ndũcenjagia. Ndũngĩcenjia. Ĩĩ. No ũyũ nĩetereire eke atĩa? Athame. Athame. Ĩĩ. Na ambĩrĩrie kũmwĩra ũrĩa gwĩka atĩa? Egũthama. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Akĩmwĩra rĩu ona nĩambĩtie kũgũra indo. Ĩĩ. Na nĩ indo ndegũkĩgũra akĩrehaga. Ĩĩ. Akĩmwĩra ndĩragũra ngaigĩ Ngaigithia. ngaigithia. Ĩĩ. Mũthenya wa gũthama no gwĩka atĩa? No gũthiĩ ngoka ngue njũke ndĩcitware. Ĩĩ. Ĩĩ. Na githĩ akĩrĩ kũndũ agĩthiĩte? Aca. Ndarĩ kũndũ athiĩte. Ĩĩ. Na githĩ ndakĩrĩ o area? Yes. Na githĩ rĩu ndagĩtuĩkĩte rĩu ta ta hana ta mũthuri wa nyũmba ĩrĩkũ? Ĩyo. Wa nyũmba ĩyo. Ĩĩ. Thĩ tiguo? Rĩu rĩu gĩtĩ-inĩ gĩa gĩtĩ gĩa gũikarĩra ti gĩa gũkomwo. Gĩtĩ nĩ gĩa gũikarĩra rĩu ti gĩa gũkomwo rĩu aroka agethamba akaingĩra ũrĩrĩ. Kenya nĩ bũrũri mwega. We mũndũ anjarĩkĩra njĩra Kenya nĩ Hollywood. Agethamba akaingĩra kĩ? Ũrĩrĩ. Akaingĩra ũrĩrĩ. Ĩĩ. Na akĩrwo akĩmwĩra nĩ indo niĩ ndĩreka atĩa? Ndĩragũra. Ndĩragũra. Ĩĩ. Akĩgũra nginya thimũ njerũ. Ĩĩ. Ĩngĩ rĩu agĩcenjia thimũ. Yes. Agĩcoka in the process by the way rĩ. Ĩĩ. Akĩra mũirĩtu ũcio ona no ma upgrade kĩndũ gĩtagwo TV. Ĩĩ. Matiarĩ gonaga kanini. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩmwĩra ĩyo no mendie he mũndũ ũyũ angĩenderia. Ehe. We arute mbeca nuthu no we arute kĩ? Nuthu. Nuthu. Nĩ atuĩka mũthuri wa nyũmba. Mũndũ ũcio rĩu mũndũ ũcio ndahikanĩtie rĩu. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na makĩendia TV. Ĩĩ. No we akĩruta mbeca nuthu. Na we agĩka atĩa? Kĩruta nuthu. Na akĩruta nuthu. Ehe. Nayo kana TV ĩ box-inĩ. Ĩĩ. Agĩcuria ha? Hau. Hau. Ĩĩ. Rĩu andũ acio matithiĩte wega. Mathiĩ wega nginya rĩu nĩ rĩega. Andũ a Kaĩro matiahikania. Ũguo mũcetho mũcetho. Nĩ gĩcagi kĩmwe nĩ ega. No no aragũra indo. Cia gũthamĩra gwake. Mweri ũgĩkinya wa kerĩ. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Mweri wa kerĩ wakinya rĩ, ndegũtũma rent. Ehe. Aca. Ĩĩ. Akĩrwo akĩmwĩra rĩu rĩ. Ĩĩ. Niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrenda gwĩka atĩa? Ndĩrenda gũthama. Ndĩrenda rĩu gũthama. Ĩĩ. We akĩmwĩra nĩ sa? Nĩ sawa. Nĩ sawa. Ĩĩ. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ in the process arĩa tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ Ĩĩ. tũtigarĩte. Ĩĩ. Wanyita? Twĩrĩ tũtatũ twĩkĩte atĩa? Tũtigarĩte. Tũtigarĩte. Ĩĩ. Na ngwĩciragia atĩrĩrĩ, korwo kwahoteka rĩ, ũnjethere mĩrongo igana? 50,000. Ĩĩ. Ĩ rĩu no wera ũngĩ. Akĩrĩ kanda. Erwo nĩ mũirĩtu. Arera mũirĩtu. Arera- Arakĩenda gũthama. Ĩĩ. Ũcio ũcio ũngĩ ti wa gĩcagi kĩmwe. Atĩrĩrĩ, akĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũnjethere 50,000. 5. 5. Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ, Ĩĩ. rĩu niĩ no kuma nguma. Ĩĩ. Njĩke atĩa? Thame. Thame. Ĩĩ. Ndĩthiĩre ndĩ tũndũ tũtigarĩte, ndirĩ na ka dispenser, ndirĩ na gatũ, Ĩĩ. ndĩ tũindo itarĩ. Tũkatĩini. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩ na tũindo itarĩ. Yes. Koguo no ũnjethere 50 rĩ. Ĩĩ. Rĩu nake mami mwega wa kaunti rĩ. Ĩĩ. Agĩcoka kaunti-inĩ. Akĩmenya tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ ararĩhire nyũmba na ndiamwĩrĩte rĩ. Ĩĩ. Nĩ njũĩ ici no akanjokeria mũico wa mweri. No akanjoke. Athama ningĩ no ngwenda freedom yakwa. Yes. Athame. Exactly. Ndigwo na freedom yakwa. Yes. Ĩĩ. Kanda rĩ. Ĩĩ. Ĩkĩnengerwo indo. 50. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩegũgĩcoka. Aca. Ndegũcoka. Ĩĩ. Na githĩ ndagĩthiĩ. Nĩ athama. Nĩ athama. Ĩĩ. Nĩ acoka kũ? Gwa tata. Gwa tata wao. Nĩ athũkũma narua within 2 months. Ĩĩ. Kenya ĩno ĩrenda Njoni Njũgĩ na mbĩa njũgĩ. Ũkahũthĩra 25 ũkauma kuona 50. I'm telling you. Na ũgacoka ũgakorwo atĩ ona we ũrarĩ mũthuri wa nyũmba ĩyo, wĩ maũndũ maingĩ mũno wĩkĩte kũu mega. Yes. Ũtangĩ quantify mbia. Ũtangĩ quantify mbeca. Agĩcoka gwa tata wao. Acoka gwa tata wao rĩ, ona ndararega atĩ nĩ ekũhoria thimũ anga ciathire ciaikũrũkire. Aca. Agera ngaro niĩ na rĩu niĩ ndĩca. Nĩ ndathamire. Nĩ ndathamire. Weterera tũnyamũ twaku. Mũirĩtu akĩmũria rĩu wagĩthamĩire kũ nĩgetha njũke. Nĩwanyita? Kamũra nĩ ndĩkwĩra. Akamwĩra ndĩreka atĩa? Nĩ ndĩkũ invite. Haya, nake akamwĩra atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩmwĩra atĩ kana ũgĩũke. Nĩwanyita? Mũirĩtu. Kana gathiĩ. Ndathire. We no ũthiĩ ũkonanĩra mũndũ ũiyĩte. Kana ũgĩũke. Nĩwanyita? Yes. Mbeca cianina mĩeri 2. Ndarĩ acokia mĩeri 3. Ndarĩ acokia mĩeri 4. Ndarĩ eka atĩa? Ndarĩ acokia. Ndarĩ acokia. Nĩwanyita? Bas. Agĩciria mũirĩtu nĩ wega rĩu a-involve kĩ? Watho. Nĩgetha ahote kũrikirĩmu kĩ? Mbeca ciake. Mbeca ciake. Agĩgĩthiĩ borithi. Na agĩthitanga. Rahe mũndũ ĩ. Ndakombeire kĩ? Mbeca. Mbeca. Nĩwanyita? Na nĩaregete kũnjokeria. Na nĩaregete kũnjokeria. Kanda ĩkĩnyitwo. Magĩthiĩ magĩikara thĩ. Gũgĩcira. Akĩra thigari atĩrĩrĩ mwanake ũcio. Niĩ ũyũ niĩ ndarĩ kĩndũ niĩ angombei? Angombeire. Angombeire. Niĩ nĩ wĩra ndarutire gwake andĩhi. Very possible. Niĩ gwake ndarĩ wĩra ona ndiakomaga. Nĩguo eraga thigari. Kenya nĩ crime scene. Mũndũ ũyũ nĩ wa gwitũ. Mũgĩcagi. Ũyũ nĩ wa gwitũ gĩcagi. Na niĩ, angorire ndĩ hatĩka-inĩ yarĩ njũru mũno. Akĩnjĩra ahe kawe? Kawĩra. Ahe kawĩra. Na niĩ reke ngwĩre niĩ ndi mũthirikari reke ngũteithie ngwĩre niĩ thĩna ũrĩa ndarĩrĩire mũciĩ ũcio. Tondũ niĩ na ndiakomaga kũingĩra nyũmba ũguo. Nĩ wĩra. Gũtonya, nĩ wĩra. Nginya gũkĩ. Niĩ kũrĩhwo ndarĩirwo. Niĩ akĩnda- Na ndĩha niĩ ngĩkũra. No rore harĩa ndĩhĩire. Andĩhĩire ndĩkĩtie kũruta kĩ? Wĩra. Wĩra. Rĩu angĩgĩcoka uge atĩ atĩ nĩ mbeca niĩ twakombanagĩra. Niĩ gũtirĩ mbeca twekaga atĩa? Twakombanĩte nake. Twakombanĩte nake. Rĩu mũirĩtu ũcio akĩrĩkia rĩ, araugire arũme no nyamũ ĩrĩa metagwo ĩno ĩkũgaga. Na niĩ ndĩraiga nĩ thai. Yes. Alitumika kwa hali na mali. Kenya ĩno iyũrĩte mĩkora. Na maroka mahana araika. We ũrĩ waigua kwa nĩ maricipi ya mũthemba ta ũcio? Ũkahũthĩra ngiri 25. Ũkauma kuona 50. Ũcio ciaku 25 nĩ ciacoka wakũra na 25 ciorĩa. Na hena mawĩra mangĩ ũrutĩte kũu matangĩ quantify ona mbia. No, they cannot. Yes. Yeah, you are living like a Even king. the comfort. Yeah. Yes. The comfort. Hata ũngire gwa tata we. Rudi kwa tata, kwa auntie. Kwa tata yao. Yes. Rĩu ũcoke ũnjĩre. Tũrorete kũ? Steadman ya thima wakanu noguo ũrĩ o mbere. Rĩu ũnjĩre tũrorete kũ? Icio hakiri ikwenda gũkorwo ikũndũ ikĩruta wĩra wa gũthondeka ndege. Kana ta mwanake ũrĩa ũrathondeka thitima kĩnyamũ cia mĩtambo na gũkũ Murang'a. Wĩra, andũ aingĩ makoragwo na ũgĩ no mahũthagĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Rĩu, imagine athiĩte mahiũ biũ biũ ma, ũikarĩte thĩ. Ũkaigua arera thigari atĩrĩrĩ. Ati, mkubwa, mimi hiyo pesa by the way, I'm employed, naweza mrudishia. Kama ni hivyo. Kama anasema ni kumnyang'anya, lakini aongee ukweli. Lakini ni aongee ukweli. Aongee ukweli, aseme Hii alimpatia mambo pesa ya nini. ya kudhararisha majina ya watu, awache. Huyu msichana ni wa kwetu. Na aseme kama ni mambo ya nyumbani, asemee hapa. Lakini mimi kwangu with my own understanding, ni kwamba yeye alini-invite. Kwake. Na wakati ule alini-invite kwa kweli sikuwa nimekaa vizuri. Na ndio mimi nikaonelea wacha nifanye hiyo Kazi. kazi. Nipate hiyo pesa. Ona wĩiguĩte ũguo ndũgweterera rĩngĩ ona wĩ mũirĩtu. Ndũngĩtwarithia cira ũcio ũtarĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũcio cira atakĩrĩ na evidence. Tondũ, afande, hebu kuja usikie hii. Inspector. Afande, inspector, kuja usikie hii. Hii hata haijaingia hapa, kuja usikie. Hawa mavijana wako na mchezo sana siku hizi. Thigari kwanza metanaga ũrĩa ũrahĩtũka hau. Sasa msichana analeta kesi hapa na hata nitagundua su ni kazi, ni kesi ya huduma. Na kuna kesi. Amehudumiwa, analipa tena, anataka hiyo pesa. Afande, hebu sikia hii. Mandũngĩeterera ma. Ũngĩeterera. Mandũngĩeterera. Akiuga mwathani Ngai, we nĩwe Icio ũnjũ- nĩciorĩra. we nĩwe ũnjũĩ. Ndanyitĩte mũndũ wa gwitũ njugĩte nĩ wa gwitũ ndĩmũteithie. Ĩĩ. Na Ngai nĩwona ũrĩa mũico mũico anjĩka. Ĩĩ, we nĩwe ndatiga ũkandĩhĩria na gũtirĩ ũgathiĩ ikaburi-inĩ. Ngai ndangĩrĩhĩria icio. Icio ti iria ciarĩtwo nĩ ngigĩ. Icio nĩwe wanyitire ũgĩta ngigĩ ũkĩhe. Wathire ũkĩragĩrĩria ngigĩ ciĩkũ. Icio hakiri kwenda gũkorwo ikĩruta wĩra mũno. I'm telling you. Eh, Ni na andũ Kenya marĩ bwana. very patient na even conmanship. No, con men are very patient. Yes, con men are very patient. Ona andũ arĩa maiyaga andũ makonaga andũ Yes. Is a scheme. Ta njĩra tarĩ mũndũ ũcio angĩkorwo on the loose rĩ. On the loose. Yes. Na arĩ o gũkũ. Arĩ okĩrĩ o gũkũ. Ona tokorwo aroria kana ndamenywo. Airĩtu aitũ nao matigatiga kuga wanaume ni gugu gugu. Nĩ mauge ũguo. Mauge. Angĩkorwo mũndũ ta ũcio arĩ o gũkũ nja Eh, gũkũ. na nĩwona ndaranyitwo nĩ borithi. Na no muone hĩndĩ ĩmwe atuĩkĩte minister. Ũguo na hĩndĩ ĩmwe atuĩkĩte minister. Ĩĩ. Asante sana. Andũ matarĩ na mahinya na nĩ andũ makoragwo marorete igũrũ mũno kĩndũ kĩragĩtwo njohoro ici cikoragwo ciumĩte thĩinĩ wa Higher Education Loans Board nĩgetha mahote gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩao. Itiheanagwo igana kwa igana, Aca. no nĩ njohoro inyitagĩrĩra mũno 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 ũhoro ũkonainie na kĩ na na mwana ũcio gũgĩthoma. Rĩu 163,000, ndiũĩ kana nĩ ũranyita namba ĩyo. Arutwo 163,000, they are out in the cold. Angĩ nĩ akuma mĩciĩ ĩrĩa hohe hahe ĩtarĩ na ũhoti na matinahota gwĩka atĩa, matinahota kuona njohoro ici, meaning kĩndũ gĩtagwo gĩthomo kĩao kĩ hatĩka-inĩ, either kũũrĩrwo nĩkĩo ona kana kwaga kũgunĩka completely. Na mwana ũcio rĩngĩ nĩ atuĩkire nĩ ahĩtũka na nĩ ahĩtũkĩte wega. Rĩu o ũhoro-inĩ ũcio rĩ wa gĩthomo-inĩ rĩ, nĩ hararĩ na ndeto ĩngĩ ya Auditor General. Auditor General nake nĩ araugĩte atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2020 na 2024 rĩ, nĩ harĩ thukuru 30 na thukuru 33. Thukuru ici 33 rĩ, nĩ irecivĩte capitation ya maraigire nĩ bilioni cigana. I think it is 3 point something billion. No anyita 3 point something billion iria mamũkĩrĩte, no thukuru ici nĩ ghost. Gũtirĩ thukuru ta icio. Gũtirĩ thukuru ta icio. Nĩgetha wone atĩrĩrĩ ũrĩa bũrũri ũyũ ũkoragwo ũharaganĩte and mũndũ wothe ũngĩrũgama haha rĩu ona thaa ici atĩ atue atĩ nĩwe mũhonokia wa bũrũri ũyũ rĩ, I think bũrũri ũyũ tiarĩ nĩ bũrũri ũrĩa tũngiuga nĩ mũkorogocanu beyond repair. Nĩ mũhĩtũke rĩu, tondũ we are talking about thukuru 33 Ikoretwo ciristĩtwo. Nĩ iristĩtwo na ikoragwo na ministry. Na nĩ iheagwo mbeca. Nĩ iheagwo mbia iria ciĩtagwo capitation. Na nĩ ciamũkĩrĩte around 3 point something billion Kenya shilling. Na thukuru icio itirĩ gũkũ. Gũtirĩ thukuru ta ĩyo. Nĩgetha wone even our education system ũrĩa ihana. Na ihinda rĩu thukuru ici ikoretwo ciĩkuo rĩ, nĩ harĩ mũthuri ũracokire ararutwo gwa gĩthomo, aratwarwo na kũ nĩ gũkũria ciũria ici ciothe, wĩtagwo Belio Kipsang. Aratwarwo interior. Na ndangũria ũngĩkona mũndũ ũiguage atĩ nĩ karia na akoragwo handũ hamwe Kenya rĩ, nĩ ũgeterera hĩndĩ ĩmwe no ũkaigua ũndũ. Yes. So we are talking about Ta wĩũrie korwo ona 3.7 billion ici nĩ iratwarirwo mwena wa HELB. Arutwo arĩa namba ĩrĩa nĩ ĩngĩranyihanyihire. Tũngĩraria rĩngĩ ũhoro wa kĩndĩ 100,000. Nĩcio tũngĩraria ũhoro wacio, tũngĩraria ũhoro wa rĩngĩ arutwo ta 100,000 na mahoro marĩa mangĩ. Nĩ kũigua ndakwĩra atĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩngĩ ũngĩwĩciria na ũthome maũndũ marĩa tũigua kana marĩa tũiguaga rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩaria wũigue wĩ thirikari-inĩ. Aca. Nĩ tũrigagwo, by the way, nĩkĩ rĩu thikũ icio na andũ aingĩ monaga tarĩ tu o mĩnyonyo tu marie magĩthikĩrĩrio nĩ arĩa mamathikagĩrĩ Mamathikagĩrĩria. Tondũ namba nene nĩ ta ĩrathiĩ ĩremetwo nĩ kũmathikĩrĩria. Tondũ ona ta rĩu ona ndeto ĩno ĩkonainie na maguta rĩ, ũngĩigua CS Badi akĩaria rĩ, na ũthikĩrĩrie Ndĩndĩ Nyoro rĩ, we ona nũ ũngĩtĩkia? Nĩ Ndĩndĩ. Arabu Na Badi nĩwe wĩ authority-inĩ arabu ya kwaria officially, but you can't listen to him. Because the government has been known to spew lies. Kaingĩ na kaingĩ aragia maheni. Nĩwanyita? Yes. Tondũ ona ta rĩu capitation ya ciana ũngĩrora gĩthomo-inĩ yũkĩte ĩnyihĩte. He hĩndĩ yarĩ 22,000 na mbeca igũrũ anga ciringi 400. Thaa ici, by the way, it is even less than 17,000. There is inegene inegene nĩ twaragia na arutani na nĩ megũkwĩra. Ĩĩ, magakwĩraga atĩ niĩ wona makorwo matatũmĩte mbeca kana matekĩrĩte mbeca baĩrĩ na niĩ ciana rĩu matikahingũra. No ndĩcingatire. Na ta rĩu ndũraikũrũkire ũkaigua atĩ thirikari ĩna thirĩ wa bilioni 100 anga rĩa kĩndũ cia gĩthomo. I think it is around 117 billion. Mbeca iria mataneanĩte thĩinĩ wa iria itakinyĩire mathukuru, bilioni 117. Ĩĩ, na kwĩna mbeca ingĩ irathiũrũrũka gũkũ iretwo cia empowerment. Na kwĩna mũndũ ũrathiũrũrũka gũkũ ndũwĩre ke ngwĩre. Mĩnyonyo ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri ũyũ nĩ mĩnyonyo. Ta rĩu mũndũ ta ũcio egũkũ kwĩrwo acoke o mũciĩ aikare nyũmba, ĩĩ, ahurũke. Tondũ whatever they are dishing out, ta rĩu kũrĩa guothe andũ acio mathiĩte rĩ, kana mũndũ ũcio athiĩte rĩ, ũngĩtara mbeca icio rĩ, nĩ mbeca ingĩcokio thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo ithomithie ciana maũndũ marĩa tũrenda. Bũrũri ũyũ tũtiĩkagĩrwo. Aca. Bũrũri ũyũ matiĩkagwo, by the way. Maũndũ marĩa ma bata matiĩkagwo. And let me tell you, tareke ngwĩre, tũgĩthianga handũ hangĩ in another 10 or 20 years, mathĩna marĩa rĩu twĩ namo nĩguo makahota kwambũrũrũka wega, na bũrũri ũyũ nĩguo ũkahota ku understand thĩna ũrĩa wahandirwo, tondũ hĩndĩ ĩyo ũgakorwo wĩna mĩri na mahuti na mathangũ na branches. Thĩna ũcio rĩu koguo na nĩ mahũa ũgakorwo ũgĩka atĩa, ũkĩruta. Tondũ wambe ũmenye, ta rĩu okorwo nĩ ta system itũ ya gĩthomo rĩu ũguo ĩthiĩte na mũharagano ũcio, na gũkoragwo atĩ mathukuru okorwo nĩ ta arimũ, they are working on a no, ndiũĩ ka budget ĩyo no ngĩmĩta atĩa. Nĩ kwĩhũrithania, kwĩrutanĩria, kũgeria ithe ndũkuona. Na mwarimũ ũcio agatuĩka atĩ he is not even motivated. Yes, ũngĩaria na ma headmaster maingĩ rĩ, They are not. Nĩ agũkwĩraga kwĩra atĩ nyandĩkĩte marũa, thiĩte wabici cia mũnene wa gĩthomo. We are not able to run the school. Tondũ mbeca ici itiumaga rĩrĩa kwagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. No gũgĩkinya inegene rĩambĩrĩria, inegene rĩambĩrĩria rĩ, makarekereria kanyamũ kanini. Ti mbia ciothe. Aca. Nĩ kanyamũ kanini. In fact, harakinyire handũ mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ sai mũtigae gũtinda mũkĩhenio atĩ ndora nĩ stabilizĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ andũ matarĩ na mbia cia kũgũra ndora. Nĩwanyita? Yes. Nĩ andũ matagĩte na kĩ? Na mbeca. They don't have the money. Yes, matiragũra. Nĩ matiragũra. Tondũ maũndũ mothe nĩ ta maremete. Ĩ tondũ ta rĩu rĩ, ndĩrageria gwĩciria ũhoro wa ciana 163,000 and the government is still quiet. Minister ndarĩ ũndũ augĩte, ndarĩ ũndũ arĩtie ũhoro wa ciana ici. Koguo ciana ici ciĩ moko-inĩ ma aciari ao. Koguo mũciari ũcio ekwĩra mwana atĩa? Eterera. Rĩu ũka ũikare mũciĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka. Na tũraria ũhoro wa a sizable number ya andũ ogĩ, andũ marahĩtũkĩte, andũ magĩgũkorwo me ma universities, andũ magĩgũkorwo magĩteithio nĩ HELB as we are speaking. Andũ acio rĩu 163,000 me moko-inĩ rĩu ma aciari ao. Na nĩũĩ nĩguo okire system ĩngĩ njũru mũno, no nĩ ndatigĩte yambia yamba yarũgamio. Ĩĩ, ĩrĩa ya gũcagũra nũ bataire gũkorwo akĩamũkĩra. Kũrio ka kwanyu nĩ mũrĩ ng'ombe. Ũndũ ũyũ na caa nĩguo yũragia. Ĩkũragia ka kwanyu nĩ baba wanyu nĩ arĩ maithikiri. Na maithikiri ĩrĩa ũrorio ya baba wanyu nake atigĩirwo nĩ guka wanyu, koguo nĩ kĩndũ gĩtangĩendio tondũ nĩ gĩa gũtiganĩrwo. Ĩ maithikiri onawe nĩ ũrorete igũrũ. Baba wanyu ahurũka nawe woe. Woerere. Tondũ ũcio nĩguo ũtonga wanyu. Na caa nĩho ĩrakũria ĩgacoka ĩgakwandĩkĩra gĩkaguo kũrĩha 1,200. Nĩ tondũ ĩna maithikiri. Atĩ kwanyu kwĩna maithikiri. Kwĩna tuhuira. Kwĩna tuhuira. Na ithe kuona. So these are some of the things that irarehe confusion inene muno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na in fact, can I tell you something, kĩndũ kĩngĩkũmakia? Tuge bũrũri ũyũ gũtirĩ na mwĩhoko. Aca. Mwĩhoko wĩ kũraihu mũno. Mũno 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 makĩria. Mwĩhoko wĩ kũraihu mũno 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 makĩria. And kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ, mwĩhoko wĩ kũraihu rĩ, nĩ tondũ ona andũ arĩa rĩu tũngiuga me thĩinĩ wa oppositions, wa opposition rĩ, they are politicians who have been in government. Na kwoguo rĩ, nĩ andũ makoretwo makĩ preside kĩndũ twĩtaga the collapse of this nation. They have been there. Gũtirĩ na anything new tũreterera atĩ mangĩthiĩ Ndũrĩ kũrehe. mũndũ mwerũ atĩ ona ũngĩũka na, I tend to think, even new ideas. Gũtirĩ. Arĩa mekuo no marĩ kuo, ona arĩa magoka no marĩ kĩ? Marĩ kuo. Marĩ kuo. So nĩkĩo ndaiga gũtirĩ na mwĩhoko atĩ ũcio mũnene, atĩ maũndũ no macenjie atĩ drastically, atĩ tuge bũrũri ũyũ atĩ nĩ wacenjia. Maũndũ makonainie bũrũri ũngĩ collapse kĩndũ gĩtagwo the education system, ũcoke ũ collapse kĩndũ gĩtagwo the security system, na ũ collapse kĩndũ gĩtagwo the health system, bũrũri ũcio nĩ mũthiru. Biũ. Na twerirwo atĩrĩrĩ, ũngĩkona bũrũri wothe thirikari ĩneanĩte maũndũ makonainie na gĩthomo, ĩkamaneana thĩinĩ wa the private sector, nĩwanyita? Na bũrũri o wothe ũneanĩte kĩndũ gĩtagwo the health sector, ũkaũneana thĩinĩ wa the private sector, the health system, tondũ ta rĩu the health system thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa private sector. Kwaria ũhoro wa ma, tondũ ndũrĩ thibitarĩ ũngĩkira ũguo wĩcirie atĩ thibitarĩ wa thirikari atĩ no ũthiĩ ũthondekerwo hone. Koguo na andũ mathiaga nĩ kwaga mbia. Thĩ tiguo? Yes. Ciana thikũ ici ũngĩrora, andũ aingĩ maticithomithĩrie mathibitarĩ ma kĩndũ twĩtaga mũingĩ. Mathukuru. Mathukuru ma mũingĩ. Nĩ tondũ you don't believe in that system anymore. And thirikari ndĩ ũndũ mũnene ĩkaga wa kũ make sure atĩ nĩ yarehe kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio na wĩhokeku thĩinĩ wa system ici. Aca. Na bũrũri wothe gũtuĩkaga bũrũri wothe ũrorete kũgwa, warekereria maũndũ maya merĩ, nĩ wathira. Ta rĩu ũngĩrora universities, they are complaining, by the even as you are speaking, tondũ okorwo nĩ ta mbeca cia research nĩ cianinirwo. Thibitarĩ cia universities cia mũingĩ, by the way, thiũria ũrangĩrĩria lecturers twĩ nao, arata aitũ, they will tell you gũtikoragwo na kĩgĩna gĩa kĩndũ gĩtagwo research. Koguo nĩ mwana agoka we agathomithia kĩrĩa kĩrahoteka. Rĩu akaresearchere na kũu. Akathiĩ ainũke Gũtirĩ agethere. bũrũri ũngĩkũra ũtarĩ na research. Gũtirĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere ũtarĩ na research. Nĩ tũrabatara gũikara tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, our universities ciĩ gũkũ ikĩmenya mĩrimũ ĩrĩa ĩraibũka, mĩrimũ mĩerũ, tekinoronjĩ njerũ, githĩ ndũkuona? Mĩgũnda gũkũrĩmwo kĩ, nona research cia rĩera na andũ, maũndũ macio mothe no nginya makorwo magĩkwo. But when wahihinya kĩgĩna kĩu, what does that tell you? What does that tell you? Rĩu koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa magwo kũrorwo na matararorwo. Mabũrũri ta China is research. Bũrũri ũyũ witũ wĩrĩgĩte kũigua atĩ thirikari nĩ ĩrambĩrĩria kaganda rĩ? Gũtirĩ. Tiga Ndendete. kũigua wũiguaga atĩ kĩganda gĩakuire atĩ nĩ ĩrariũkia na gĩtiriũkaga. Wacoka wathoma iganda iria ciĩna andũ arĩa me private sector, ũkaigua nĩ kũrirokĩte mararirokĩte marauma bũrũri ũyũ. They are relocating. Tondũ nobody is so much interested in this, the political class. There is no one, I can say no one, who is interested in the future of this country. No one. Tondũ andũ acio mena manyũmba South Africa, mena manyũmba Dubai, mena manyũmba kũrĩa kũngĩ. They have stashed mbeca cia kũigana. Ciana ciao ingĩrĩa. Ithuĩ nĩ ithuĩ. Ĩ. Na rĩu ona ithuĩ tũrĩaga nĩ tũcamacamĩte. Ĩ. Amuthoni ta ciana ciake magakora kĩ? Maitũ ndwambia gwetha maratathi. Athiĩ. Eni wĩikarithĩtie haha nĩ marathiĩ Doha, Kataro. Athiĩ one kana one. Ndũthiĩ wone kana one. Ĩ? Ĩ, tondũ rĩu bũrũri ũyũ ti ta wĩna tha Aca. na inyuĩ. Because ũngĩgeria kwĩyũria mwĩhoko wa bũrũri ũyũ wĩ harĩ ndũĩ nĩ ũngĩkiraga ũkona atĩ maũndũ makwa nĩ moru, no mĩtaratara ĩrĩa njarĩire rĩ, nĩ ndĩramenya makũruha mwaka ũmwe kana ĩrĩ tu. Ai, rĩu gũkũ rĩ, Eh? o, cuti tukirũ rĩ, ndũgũkĩona rĩu. Ti ta twĩ kũndũ tũrorete mũno. Aca. Ha gũkũ no Ngai atũteithirie. Na let me tell you, ũhoro ũcio wa no Ngai atũteithirie rĩ, Bibilia nĩ yugaga wega atĩrĩrĩ, ndendete thiritũ ya irimũ. Ngai. Ah, ndendete. Ndendete thiritũ ya irimũ tondũ you know fools, nwanyita? Fools. Yes. A fool nĩ mũndũ ũrĩa ũmenyaga atĩ ingĩingĩra Thika Road, ĩndonye Thika Road, ĩkũndwara Nairobi. Nwanyita? But he decides to do the opposite. Akaingĩra Thika Road, akoya ngari ya kũrora na Nyĩrĩ. No arenda gũka Nairobi. No arenda gũka Nairobi. And bũrũri witũ ũkoragwo tũhana ũguo. Ta rĩu kwarĩ kĩndũ gĩetagwo Vision 2030. No ũraigua, no ũiguaga akĩaria Ona ũhoro wa ndiĩ Vision ndacoka 2030. kwenda thutha wa mũndũ gwĩtwo Kibaki ehera rĩ, Ũramĩigua rĩngĩ? Ndĩcokete Yarĩte kũiguĩka. maũndũ mothe. And this is where we are headed now. Yes, it's just 5 years away. 5 years now to Vision 2030. Bũrũri ũyũ ũngĩrĩ magegania. No rĩu o ũrĩa ũgĩikara rĩ, reke gũikare guo. Twĩ gũkũ ndĩkũ tũrathiĩ. Reke gũikare guo. It's very unfortunate, especially ũhoro wĩgiĩ education sector. Education sector, atĩ ũraigua rĩu there is no certainty ya ũhoro wĩgiĩ gĩthomo bũrũri ũyũ. Ũthire. Ti kĩrĩ gĩkĩ kĩrokire gĩa CBC, ti gĩkĩ kĩa nginya aya me high school, ti arĩa me university. Ta rĩu mũciari wothe wĩna mwana public school, ũrathiĩ nĩ grade 9 kana nĩ? Ũrathiĩ grade 10. Ũrathiĩ grade 10. Ndĩrakwĩra thĩna ũrĩa marĩte, mangĩkũhe ũhoro, mangĩkũhe ũhoro, ona angĩ marainũkaga makiuga atĩ mwana wao nĩ agwa. Ĩ athiĩ rĩu Wanjikũ wakwa rĩu etereire tu rĩu, matireka atĩ kĩgerio kĩu kĩna kũrĩa kĩrĩ. Ah, nĩ aragũire. Ĩ, ciraturanĩirwo ciothe, aroneka nĩ agwĩte, tondũ rĩu ona ũrĩa ũramũtwara harĩa na gũcagũra na ndũĩ rĩ, Ndaramenya onake. Onake nĩ kĩabataire gũkorwo agĩka. Ona ararigwo na rĩu nĩwamenya nyamũ icio nĩ ũrathiĩ nĩ streams mũracagũra kana nĩkĩ iracagũragwo? Nĩ cukuru. Cukuru. Ũgĩcagũra thukuru, ithe ndwagĩcagũra na kĩrĩa thukuru ĩgũthomithia na kĩrĩa mwana waku arenda. Ciretwo pathways. One pathways, that's the word that I was missing. Pathway ici rĩ, mũciari wa primary school aga pathway ĩyo, arainũka akĩraga aciari arĩa angĩ mwana wake nĩ agwa. Rĩu ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, Wanjikũ wakwa nĩ aragũire. Reke tũtumie ithuĩ tũkuga ta ta kamotho. We are watching from the periphery. Let's watch from the periphery. Tondũ rĩu rĩ, ũnjĩre mũciari ũcio kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ, mũciari ũkũinũka akĩraga no nĩ tũthiaga na gũkũ icagi-inĩ. I've been there. I've been listening to those parents, asking them, ngamũria atĩrĩrĩ, Wanjikũ waku agwa atĩa? Atĩ ndĩrethire Nĩ aragire subject combination. Mwarimũ nĩ aragire harĩa angĩmwĩkĩra. Let me tell you, angĩkorwo hena kĩndũ kĩhete mũciari wothe wĩna mwana wa grade 9, nyamũ ĩyo ĩretwo school selection, akorwo hena kĩndũ kĩna headache, Simon, Rĩu ĩ, you cannot, yani no reke twambe twarie atĩrĩrĩ, kata twĩre nĩ atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ twambire twaiga atĩrĩrĩ, nĩ kĩarekereirio thĩinĩ wa private schools. Inyuĩ mwĩna ciana thĩinĩ wa private school rĩ, mwĩna na nĩ mũrona ũritũ ũrĩa wĩho. No na wĩna upper hand. Na wĩna we maũndũ maku nĩ ta manyorothe kiasi. Tondũ wa mbeca iria ũrarĩha kũrĩa. Ĩ mũciari ũyũ, Mwanake mũrera primary, mwanake primary ya public, na mwarimũ nake onake ndaramenya pathway icio. Marainũka makiuga Wanjikũ wakwa nĩ agwa. Morie ĩmegũkwĩra rĩu ta ĩyo ũrĩa tũreire ithuĩ twetereire Jesu okana. Nĩ njiguire mũhunjia moiga, kũringana na woni wake na ũrĩa araigua roho wake ũkĩmwĩra rĩ, ndarona Jesu agĩkĩria mwaka ũyũ. Na niĩ ndamwĩra hau one hũ katuka experience mũciĩ wa thahabu tene nĩ tene. Asante.